Gatagati ka mwaka wa 2022 na mwaka wa 2023 ciana itanyiheire 700 cia thĩ wa mĩaka 5 nĩcio ciandĩkithĩtio kũrwara pneumonia gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na riboti ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, ciana gatagati ka 8,000 na ciana 10,000 nĩcio irakua o mwaka kumana na pneumonia. If you look at the neonatal mortality rates, the figures are even more difficult to fathom. The 2 to 3% out of the 1.5 million children born each year who never receive any vaccine. That is a figure of nearly 30,000 to 45,000 children every year. Umwe wa itũmi iria irerĩkana gũcũngĩrĩria pneumonia nĩ mĩĩrĩ ya ciana gũkorwo ĩtarĩ na ũhoti wa kũrũa na mĩrimũ, kwaga gwetha motungata ma ũrigitani na ihenya, kwaga ũtheru, ona ciana gũkorwo itathecetwo njanjo cia kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Haha atungati a arwaru magateanĩria ũrĩa andũ aingĩ meciragia atĩ pneumonia yumanaga na heho. Mahũri-inĩ harĩ tũnyamũ twĩtagwo alveoli twĩyũraga maĩ na mahira, na tũngĩyũra maĩ na mahira kĩo nĩkĩo twĩtaga pneumonia. Pneumonia ndĩrehagwo nĩ kĩndũ andũ maugaga heho, atĩ mwana aigua heho nĩ akũrwara pneumonia. Aca, pneumonia ndĩrehagwo nĩ ũndũ wa heho, ĩrehagwo nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo virus kana bacteria kana kĩndũ gĩtagwo fungi. Pneumonia ona ĩrĩ na ũrũrũyũ nĩ mũrimũ ũngĩgirĩrĩrio na ũrigitwo. Hamwe na njĩra cia kũũrigita arĩ gũtigĩrĩra mwana nĩ aheo njanjo, kuongithia mwana ihinda rĩa mĩeri 6, kũiga ũtheru, ona mũciari gũtigĩrĩra mwana nĩ ararĩa irio cia gũteithia mwĩrĩ. Kũrĩ njanjo ciheanagwo mwana arĩ na mĩeri 6 weeks na 10 weeks na 14 weeks. Icio nĩ cindano iria cia mbere cia mwana after gũciarwo. Harĩ vaccine iheanagwo kana chanjo iheanagwo igateithĩrĩria mwana ndagahote gũkorwo na pneumonia. Kaingĩ pneumonia yũkaga na dalili cia mwana kũremwo nĩ kũhuhia, ona rĩngĩ akahuhia na ihenya, mwana kũrigoya na kwĩrigwo, kũhaya, ona rĩngĩ ũrugarĩ wa mwĩrĩ ũkambatĩra na gĩkĩro kĩnene. Ũkona mwana waku wĩhĩte ũrĩa akoragwo, ũkona kũrĩ kaũndũ kahĩtanu harĩ mwana ũcio. Ũngĩona ona dalili ona ĩmwe harĩ icio ciothe ndauga, nĩ wega mwana ũcio arorwo thibitarĩ-inĩ. Tũtirenda andũ mathiĩ magũrage ndawa chemist-inĩ. Nĩ wega mwana ũcio athiĩ arorwo nĩgetha athimwo gĩthũri, tũhote kuona nĩ harĩa thĩna ũrĩ na hote gũteithio ũrĩa kwagĩrĩire. So that a child born somewhere in Mandera has the same quality of life and the chance to be able to survive, thrive and ensure they achieve their full potential. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.